Thank you. Torogamete oguo. Kindly. Kwa niaba ya ma-MC wote nataka kuita Karangu Muraya MC ndio amwalike Pastor Ben aweze kubariki hii familia. Kisha baadaye tuweze kuendelea. Kwa hivyo kwa niaba ya MC wote, MC Tony MC wa Kimotho, MC Mugunyi, MC Shagawa Awiri ale inyuothe mugokete, MC Nene inyuothe mugokete, MC mbere wake fathi ndari guku. Kwa niaba ya ma MCs all the MC musheke hegere mundu ogwetwo Karangu Muraya nigetha atwetire mutungatiri bethi arathime family no wona arikia hau twina Ainita Austin tabe Kenya Jui Shagawa Awiri ale guku ithuothe nigetha tuingire handu hwathi my friend. Asante sana Pastor Shege Wawiri. Haria ndo manana gena? Hadia kuna gena ndo nini wa mukuruti wake. Nemo gaije thini wa mwana ni murega. Gaije yu gonyana kana muranya na Bwana asifiwe. Ale timu na muno hale ya Senate. Haya. Gaije kai mwana ni akumio. Asante sana kama uga yita kuradi muno. Amen. Hado ine ha. Ngotio kumurega maitu. Hado ine ha arata akuothe turugamirie maundu maingi na tuga ni tuguka nigetha tukunyitirire tondu wi mundu wa magegania maituka itaneta mutungatiri maundu hera maitu anogora kuga kiugo giki kimwe ses asante sana oda gikemwe ndera kuga ciugo ici mutumia uyu tigane guciara Martin muthi mundu uria wari oke guku ni tondu wa gitumi kia Ngai ndahotire guka no ni tondu wa ciana muthi ni tuoka guku na kama uweka undu wa magegania muno nduna twita uthoni waku ugiri utanamba guthie waku okwamba guka wa maitu Ngai witũ arokũrathima muno. Neno ni challenge kuri andu othe ona ria tuhonokete piu aria turauga matuine nikuo turathie tu turirikane hari maundu maguku thina make amauga ya arokũrathima muno na handu-ini ha arata aku othe ni twagucokeria ngatho muno ni tondu wa guteithia mutumia uyu wa muico ukaha hari gugugite ngirugamirira andu acio angi othe andu aria meguku aria mendete Kamau ni nyoni na guoko uguo he kiugo ndiraugire na nigukiuga hindi ingi
Angikorwo ni uthuire maitu ndukanauge ni unyendete wendo waku ndikwenda mundu unyendete ni endete mami witu ndie kana muraigua nginya nyuma online mundu kana kuhenia ni akwendete na ndendete mamu wake wanyu ndiroria atiriri nigetha njikare thi andu aria mwendete kama guoko iguru tiga mehaha manene hari Koko mao marituha no le batigikira guo ndune bacoke bauge mamuthuire ndeu andu aria mendete kama guoko iguru uguo ndira twike undu muhuthu muno kama na tondu nani ututeithitie no gateithia maitu nani ndirenda umuthi arata aku utwitikirie wiki no yothe maitu kiria giothe ekuria kiria giothe ekunyua aria kiria gikuma kuri arata yaku maitu ni wega tukugurire cukari ndiramenya kiria giothe turahete Kamau arehire guku na ndangigaire to ni agukaga kuraciria mamu wao tamuhurira iro hindi ingi no thaici mugunyi witu vita anikio dikiaragio kiari no muthi ni ngwihoya tu koja athuri aria meguku athuri aria othe meguku taruga mai tukwamba kurathimo uyu maitu cukari witu ni ukunyua wiki ino reke tukurore Kamau ni wikite wega muno wenda ti guikaru wega na Nairobi gutire indo ni muramenya nyune kurito nyune Nairobi nyune ona korwo murugu ndaragutumira kindu tiga kumuruma maitu utikaire wega ground Kamau ndira turathime maitu nigetha mutungatiri cege wa wiri tono wahe Ogatwe to thoni waku tutire tikari uyu wa mukuru ndenda awe athuri ukiraire ihenya ukai turathime maitu no nginya onyo cukari witu riu twi guku vini uka haha aria nginya treasure auga ndeguka ona mheshimiwa kago ukaina guku ukandeta na athuri anake giukei poleni sana ndakura kai atumia tumatigeire haria kenoi huku ni anake baro kigocu akari mutu wekaga wega tondu mundu uyu gwika wega ni wega na ndekaga ni kiekaga ni kwehiehagia tariu maitu haha ona wona 10,000 wethi ukari wega no gathe Ngai na na mbere tu gwikira haria goja ni amaitu ona mutiratumira Kamau mheshimiwa kago ono turathura kuria mwiki no rahiyo tigiti wa UDA Ngai arokurathima ni andu amwiki kago haha namba ya maitu nduhe 0714 ona in fact ni ngumikira haha Kamau ndimihũthĩrĩte gwĩka ũũ no nĩ ngwĩka 0714 95 39 16 etagwo Lucy Wainaina Kamau reke njokere ũnjĩre kana nĩguo 0714 95 39 16 eni ukai we ukonengera maitu kiria wina kio eni maya maitu wira waku no kuihugia githuri reke kiihugia githuri kiihuge inuka we muhehu oho yagire uno mheshimiwa wa kuria mwiki nyita ici reke eni we ihugia we wira waku no kuga turathimwo eni ginya nether ruha gwikira reke itugekaga maundu maya ondo goko neke no kuri eni thengio muno Austin thengio muno murugamani munene wa nyumba itu TV tugatherike mani wa Ndirango Ngai akurathime eni maitu mutirehere maitu indo kia ha icio ni ciaku rucio wenda kurokera nguku the following day uriage special diet kia hau eni atumia othe na iretu tugita mutungatiri ukai na ihenya eni hingura gaka goikia haha eni atumia othe na iretu ukai tugeithie maitu turathimaga mutumia ta uyu amen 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 atumia na iretu maugane hake eni ikia hau eni
Kule marahuthira thimu. O ne thimu ini? Ini 07. Ege kukana hapa kaka nako. 0714 539 yeah 0714 953 916. Namba ya maitũ nĩ 0714 953 916. Thank you mũno Rĩaki. Ni bena witũ. Theca maitũ kĩndũ. Thank you. Nĩ ũguo rĩu? Ni ũko nawe. Maureke tũgekaga maũndũ maya. Asanteni sana. Na gĩtĩo gĩkĩ nĩ mũcokerie ngatho mũno. Na rĩu mũtungatĩri Ben. Nĩ ciũke. Tũhangia maitũ. Tutiendaga gwĩcerithĩria tondũ mũndũ ũyũ gwĩka wega nĩ wega na ndekaga nĩ kĩekaga. Kwĩhia mũndũ kwenda kwĩhia nĩ hake. Ni amũkĩra ũcio nĩ cukari maitũ. Harĩ mũndũ ũngĩroka. Thank you so much. Chega uga Ben. Na gĩtĩo gĩkĩ Pastor Ben. Pastor Ben. Chega. Tugatĩri mũrata wakwa mũno. Ũkanĩgetha ũtũrathimĩre family ĩno na Ngai nĩ egũkũrathima. Hũrĩrai Pastor Ben rũhĩ rwega. Ndĩrauga tũhũrĩre Pastor Ben rũhĩ rwega. Asante. Karibu sana. Asante. Amen. Ikarathi maitu. Mwathani Ngai agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Karagoka haha ndagĩka ĩmwe ngũhũthĩre ndungata ya Ngai. Mũgunyi nengera ndungata ĩno Bible ĩyo. Engena. A minute. Bwana Yesu asifiwe. Nĩguo tũhoe tũinũke. Amen. Kamuharike haha kamwe tu na njari nĩ njũĩ thaa ici andũ matirĩ na thaa ici nĩ tũragwa kiugo kĩa Ngai. Thaa ici ũndũ wothe ũreka nĩ Ngai ũgwĩtĩkĩrĩtie koguo ũkire ki. Ngwehererio rĩa uma hau Sara. Uma hau. Tiga wona inegena rĩgĩthira. Good. Girĩrio ũyũ. Wewe na kofia kĩa red. Kila kana uinoke. Kiugo kĩa Ngai no nginya kĩheo gĩtĩo. Kana tiguo? Ego. Sio ucio gucia mathoma na kama udayatikia ni kama uo okay. Amwikara thire mtuigwe kiugo. Aigwa kage karanyuria oje. Aya, edeha. Amen. Thomera kĩambĩrĩria 25. Kĩambĩrĩria 26 mũhari wa 16 nĩguo mwĩtĩkie ti therũ ithuĩ nĩ ithuĩ acagũre nĩguo twĩke maũndũ marĩa maithe maitũ maremirwo na maũndũ marĩa mangĩ makwamĩte tũmakaumĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo hatarĩ na maũndũ maingĩ karagũmĩra. Kĩambĩrĩria nĩ 26 mũhari wa 16 nake Abimeleku akĩra Isaka atĩrĩ ũkĩra ũthame ũtũthengere tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Ũcio nĩ Abimeleku waingata Isaka nĩ kuona ũgacĩru wa Isaka nĩ wamakĩra. Kinya rĩrĩa ũkagacĩra kũu ũtũraga Nairobi nĩ gũkagĩa na kĩndũ gĩa gũkũingata ũcoke na kwanyu rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwathani Ngai akumio. Abimeleku akĩona Isaka nĩ athegea na athegea bũrũri wa ũgeni akiuga nĩ wega mũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ agũtũkĩra reke ndĩmũingate. Praise the living God. Reke ndĩmũingate o ta ũrĩa Kamau aingatirwo no kĩũndũ ta gĩkĩ. Praise the living God. Nĩguo oke eke ũrĩa ithuĩ atangĩahotire gwĩka. Hũrĩrai Ngai wa Israeli makofi mega. Pigia Mungu wako makofi mazuri. Atĩrĩrĩ Abimeleku akĩingata Isaka thutha wa Isaka kũhanda kwao na agĩcoka. Praise the living God. Isaka Mike bana. Jesus. Amen. Oh yes. Praise the living God. Isaka agĩikara bũrũri wene na Isaka akĩhanda na akĩgetha. Abimeleku ona ũguo agĩakanwo nĩ ngoro mũgunyi akĩona andũ aya nĩ mekũngĩra mũndũ nĩ ewika na mũndũ ũyũ agĩa na igweta o ta ũrĩa Kamau ewika no ena igweta o ta ũrĩa mũthĩ tũkire no kwĩna igweta no nĩ ngwenda gũkũ
nake Isaka agĩgĩthama kũu aha agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba kĩa Gerari. Gerari nĩ kuo gũthocokire agĩtũũra kuo nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ o icio cienjetwo matukũ marĩa Ibrahimu Kamau nĩũcokire Gerari nĩũcokire kũrĩa kĩhumo gĩaku kwarĩ gũthikũria ithima rĩtwa rĩake rĩrogocwo nĩgũtĩa Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ ndungata ya Ngai Karangũ nĩtũcokire harĩa ũhoro ũrĩ nĩtũcokire harĩa ũteithio witũ ũrĩ na nĩgũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ kamũhari kau kangĩ kararia ũhoro wa ithima ciandĩkĩtwo nĩa nake Isaka agĩcoka gũthikũria ithima icio cia maĩ o icio cienjetwo matukũ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo nĩgũkorwo Ibrahimu arĩkia gũkua Afilisti nĩmacithikire. Tathikĩrĩria rĩtwa rĩake rĩrogocwo we ũtũũraga ũgianaga na Afilisti arĩa matigire mathika ithima cia maũndũ mega nĩndoka kũmatangathĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Kamau ihinda rĩa Afilisti nĩ rĩeheru rĩu Ngai wa Isaka nĩ arahũkĩte Ngai wa Ibrahimu nĩ arahũkĩte nĩguo akahe Isaka hinya gũthikũria ithima nĩ kũgoca Ngai Kamau nĩ tondũ nĩ ũhetwo hinya wa gũthikũria ithima iria ciathikĩtwo. Afilisti nĩ maconoke mũno Afilisti nĩ maconoke mũno nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa Isaka we ũthuurĩtwo wĩta Isaka kwanyu ihinda rĩaku nĩ ikinyu ũthiĩ ũthikũrie ithima cia thoguo ũthiĩ ũmakĩre nyũmba njega ũthiĩ wake kĩoro kĩega ũthiĩ ũracĩrie mamu wanyu ũthiĩ ũrĩhe thiirĩ wa mathoguo nĩ tondũ Ngai wa Isaka nĩ mũkinyu Ngai wa Isaka nĩ mũkinyu Ngai wa Ibrahimu ona angĩkorwo nĩ akuĩte na Afilisti makĩona nĩ mona kanya ga gũthika ithima nĩ ngũconora mũno Afilisti arĩa meciragia nĩ mathikire ithima arĩa moragire maithe maitũ tene arĩa matigire twĩna thĩna mageciria tũtikaracia mageciria tũtikahikania mageciria tũtikahũra Ngai ũmũthĩ nĩ andũ aconoku nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ twacokagĩra gũthikũria ithima rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ũcio ũtũũraga tene na tene. nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ igĩtuamba gĩthima kĩa maĩ megũtherũka nacio ndungata cia Isaka wa kĩmotho witũ ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ geithio ũcio ngĩmwĩra we nĩ wa gũndeithia geithio ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ wa kũndeithia gũthikũria ithima gũthikũria ithima matini iria ciathikirwo gwitũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ kũrĩ na mũndũ ndĩrenda kwarĩria ona angĩkorwo kwĩna nduma Karangũ no nginya tũteithanie gũthikũria ithima cia Ibrahimu no nginya tũteithanie kũrũgamia kwanyu andũ a Ngai nĩ ngũcokeria rĩtwa rĩa Ngai ngatho nĩ nyumũkire kũrũgama na Kamau nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ũkuma na Rehoboth. Pigia Yesu wako makofi mazuri. Ona ũrĩa wothe kũrĩ no nginya kũmenyekane Isaka nĩoka na hinya mwerũ Ameleku kana Abimeleku aciragia aingata Isaka nĩ hinya amũnina no nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ Isaka aimire kuo ona akinya Gerari agĩkorwo na hinya maita merĩ oya guoko gwaku na igũrũ uga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa Abimeleku kũnyingata kwao nĩ tondũ nĩndacoka gwitũ gwĩka ũrĩa ithe witũ akĩhotire nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ Afilisti no nginya mamenye nĩ kũrĩ njamba yaciarĩtwo ihinda o rĩrĩa rĩamũre. nao arĩithia kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithia a Isaka ũthiĩ na mbere tũthiĩ hinya makiuga atĩrĩ maĩ maya nĩ maitũ nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku. Kamau nĩ ũgianĩte na andũ a Eseku nĩ ũgianĩte nao ũcio nĩ mũthiru nĩ ũndũ nĩ
agithama ku agithie akieja githima kiki nakio kiu matiga na gukara my God na kegegitwere hobo oh my Father agituga atere Ngai wako na todo leu niguo Kai Jehova netuoneire uikaro mwarie netugacaretwo ria Ngai wa matuine ni tondu Kamaure ni waikira waikaro-ini mwarie thiini wa mucii wa mamo ona uria wothe kuri netwaingira waikaro-ini mwarie gutiramakania ni maundu mariku mareketwo gutiramakania ni ariku maragerete kung'eng'ana na inyui no riu thiini wa ritwa ria Jesu ndoka kuratha na maguta ma Ngai uria uhakite maguta na akanyamura gukwira atiriri riu ni waikira waikaro-ini mwarie na kama uthutha uyu Rihobothu wina moko-ini etekeria riu githima giaku kurikirangira nindamurathima nindetekia Ngai wakwa ni amurathima na guku mucii na teri wa guku unjigwe na uthikiririe guku gutire maundu magatubuata guku gutire kiugo gikagwa tugiao watukinyira thiini wa ritwa ria Jesu na riu kwenda kwa Ngai mamu ukatuhoe turikie uhoro ucio ukama mauna amen na njuru kamai agiko kuna kama waraiga twana twake haria turi baitu baitu ni akorewo ni mukoro muno negiuke uri ukureha baitu ni amurehe na haha ni akwihoete ati ni akwenda guka ndangihota wonderful amen ni tondu wa Ngai gutwitikiria ndahoya murugame inyuothe tutie muciari uyu na tutie Ngai wa ithima nyingi ona gikorwo ni meciririe ni mathika Isaka riu ni acokete na mucii guthikoria ithima iria mathikire Filisti na wira wa uhoro wao ni muthiru riu wewe niwe Isaka na niwe wira mwega Kamau sister ya Kamau weko twana twaku etoto ega kamwongi Brian atini ajaneti no ashali tole kama udo amen bebe kama Martin yoka niguo urugamirire andu aria mateithirie Isaka guthikoria ithima wale bale ndagaka ni kale getagwo Martin gaka amen nikiria aya besa niguo noiganira oh ema oka kuona atiri wino ni mba kana gukumukinya Kamau oka ema Inado eko kana gukumukinya nekiria mamu ni aroria ciuria no tugucokia thutha uyu tondu riu ithima ni cia thiko kari tugucokia ciuria icio thutha amen amen reke tukihoe Martin ni twagwitikia Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru ni wega Ngai ni kirikaniro giaku kiria warikani na Ibrahimu ukamwira mbeu yake ni gathegea na nikio Ngai witu warahurire Isaka o ida riria riagirire ni gutia ritwa riaku muthamaki wa thamaki ni tondu wa family no riu Ngai waria mwari moyo ni thank you ni tondu mothe ni wamerera undu umwe ona gikorwo Afilisti ni mathikite ithima ni tondu wa ithe wa Kamau gukua undu uria wiho ni atiriri muthamaki wa thamaki ni twatonya riki mucio muthamaki uritha na riu ni twoka kumuteithia ta ndungata ciaku Ngai ona tarata ake muthamaki uritha guthikoria githima giaku Roho Mutheru wa Ngai na riu ni tondu wa tha ciaku Ngai waria mari muoyo ni gutangathira family no Jehova Ngai riu guikara kundu kwarie muthamaki uritha hatari na kindu kingi mahingiriria Ngai wa muoyo ithe witu ni ndetie kirathimo giaku Roho Mutheru wa Ngai iguru ria muciari uyu muthamaki uritha mirimo ndikana mwigwatirire oru ndukana mwigwatirire naguo oru uria wothe Jehova Ngai wa muoyo uragetetwo iguru riake ona ciana ciake muthamaki uritha oru ucio ni twahundura ni twaconora mboto ya Afilisti ni tondu ihinda riao ni rithiru riu Ngai wakwa macokerie hinya maita meri na gikeno maita meri Jehova ni ndetikania na kiugo
Jehova runi ruciaro rurathime Ngai ona mwari wanyu na Jehova Ngai nitwamurathimithia guoko-ini gwaku na ithuĩ tũkire Jehova urotutwara na thayo na twakinya mĩciĩ-inĩ itũ tũrahe ciama ciaku cia ũrĩa Ngai tũwĩkaga na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya na twarathima amen. Ngai amũrathime. Asante sana Pastor Shagalili. Back to you. Thank you so much. Asante sana. Thank you Dada turugamete okuo nengere mundu gwitwo Kamau arire microphone ino nĩnjũĩ gũtingiaga o kaũndũ o kamwe kana twĩrĩ angĩtwĩra na wona arĩkia gũtwĩra maũndũ macio hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ no wega wa Mwathani tũkuga na tuga wega wa Mwathani hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha atuonie maitũ witũ atuonie sister na atuonie andũ acio angĩ me hakuhĩ mamũkuhĩrĩirie. Kamau arire ndagĩka 5 nĩwe twetereire andũ aya angĩ othe twambe tũrũgame ũguo hema-inĩ kindly ndagĩka 2 kana 3 tuwe Kamau arire space. Asante sana. Mwathani Ngai arogocwo aria twĩkuo Mwathani Ngai arogocwo niĩ njiunĩte ingiuga nĩ ũrĩa ngenete na ngagegio nĩ wendo wanyu no o mũndũ no ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya tondũ nĩ hotetwo nĩ wendo wanyu atungatĩri arata akwa othe na andũ othe ona arĩa a gũkũ ngamũcokeria ngatho cia mwanya na ndinamenya sege kana wauga njĩke introduction na oya me haha haya. Yes, aya me haha niĩ njĩtagwo Kamau arire na Kamau arire nĩwe ũkĩmũinvitĩte gũkũ ũguo nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ ũyũ nake nĩ mami witũ na mami witũ nĩwe tũgũgĩũkĩte kũgũra mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nake nĩ my sister etagwo Njeri nĩwe tũrũmanĩrĩire ũguo ona muona nenehete ũguo nĩ kanini kũngĩra tũtũ na nĩ twana twakwa gaka getagwo Brian ũyũ etagwo Mwangi nake nyina wao ndakĩrĩ haha hau ithuĩ ũhoro ũcio ti mwega Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime amen. Niĩ ndirĩ na ũndũ ngiuga mũnene Cege yes no njugire ndĩ mũkenu mũrorathimwo na no hoe rwĩmbo rũmwe rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ Karangwa mũrarũragwo atĩrĩrĩ wĩ ngoro ya kũheana twende.
Yeah.
Thank you. Thank you so much. Oh,